Yes, geithika muno mwirori witu okuria guothe uratwirorera ri na ngakwira ni thengio muno wanyitana hamwe na ithi muthenya ungi mwega wa umuthi uria Ngai atukinyaniirie na agatuhe mihumo ya muoyo nigetha tumugoce na twarie ndeto iria ciagituhusu na iria nginya imwe iria citaragitukonie no nginya tuke ha nigetha tukaraniria neno itagwo baratha ya uteti na niguo twaigire no nginya tugoka ha tukaraniria maundu megie siasa megie economy na maundu mara mothe maregario guku bururi-ini wa Kenya na nja ya bururi wa Kenya ni njitagwo Karanja wa Gatwa na ni handu ha Chuma Moto TV ndikire ndiragicenjia ritwa na nitugiuka na TV nyingi muno no kwa hinda riri kwenda kunyita DPP ugeni no gutukaribishira muheshimiwa kijana msafi. Yes, karibuni sana twagicoka ringi thiini wa show ya baratha ya uteti tugire show no hatire handu iragikorwo githie na tutienda maundu maingi ithuĩ no guka tugakirana ma haria thirikari igikite wega tugakiuga ni magikite wega haria tathiete wega tugakiuga ndigithiete wega na tugire turiaragia ma tondu ma ni wega tukura ukombo-ini na tutiuka tuika tukana mheshimiwa kijana msafi yakwamba tugeithie na agitwire maundu magikinyite ko. Karibu sana mheshimiwa. Thank you. Nikuheana namba yaku kaire tuthiagite muno imugire kambagia na tugire kambia na namba tondu rimwe ni tuhutagira bara muno ndakwira ma ukarito hai ni mutire na mbeca cia igoti ni na mbeca cia igoti riu ni mwakije ngambagia na namba niguo tafadhali namba ino wakimiona ukamake sure no haikiria mheshimiwa mai 0706 227 959 yes 0706 227 959 Isaac Mungai Isaac Mungai doga correct we correct muno ndona irada no ndumira bia maita maingi muno by the way no wana mari twara mokaga yes ndida sajaritwa ni kijana msafi kana Isaac Ndungu wa Mungai na ngoragwo the youth leader wa kiama kia DCP na no ni chairman wa New Gema Young Leaders Movement guku bururi-ini wa Mount Kenya na wiki ni koretwo njega tutire na uru turegaine haha last week Monday ni twari guku na tukiaria maundu maingi muno maria makoretwo makimukinyira kuria ng'enda-ini TV-ini citu YouTube na kuria TikTok na kuria Facebook na Ngai ni akoretwo mwega ni atuheterera rega muno makiria ni kuraurire kabura ira ni twaritie na maitu utukuona na njira ni hindi riu marakihariria kurimira uguo ni marakoretwo mahanda na mbura irakiura wega riu ni kurimira marakibanga kurimira so twagikena muno ni tondu wa Ngai uria kiririkanite andu ona gikorwo kuri na andu marakionio gwati kura Nairobi marakururio ni kiguo na njira imwe kana ingi tutingiuga tutigucokeria Ngai ngatho tondu na mwena ungi mbura no egutuhe gia kuria no gukira andu itwara maki Nairobi memenyere muno tondu ukiona timbura ekire nyingi space muno gwicira ni systems citu cia drainage ikoretwo ci very poor thirikari cia county ni ciaremio ni guthondeka drainage idronie nginya office ya Kiambu kuria Juja mai makinyete office hakwe guthikwo ne mai ntairia iguru so maundu macio mekuo ni ndu wa atongoria twakiaire wathani gukorwo mateguthondeka drainage njega no ndu wa kuhe mai njira nikiro na maundu makihappen kwa Nairobi matari mega no tukera andu itu memenyerere kahinda gaka kuraura muno mburete kwirigiriro wahinga mihango yaku Nairobi inuka tene no yakuinuka tene na ukiavoid muno area iria cirarera mai muno ukiavoid muno kwa Nairobi geria kumira taru andu magerete barabara ya Jogoo Road niguo maukakumira outering ndaigwa gyo ndiari njuru muno ndiari na mai ndiahingikanite so andu makigeria kurora muno tu outlet ndawe Nairobi kungiura ugerie kurora muno tubara turi ungicomoka natuo hihi ringi guku drain to ningi tutikwenda gugite andu niguo no iguru ria mothe Ngai ni akoretwo mwega na ni mwihokeku na twakimucokeria ngatho tondu ni turehoka mbura no atuhete ni gukorwo ya kuhe andu itu gia kuria nirona ka tukiuma gwa thokori ni turonete mundu kiukaine mundu kiaragia muno guku nenda-ini witagwo Ciro wa Okirani akiuga mwena wanyu opposition ati Gachagua no mathiaga conclude magicagure flag bearer Gachagua ni uthukagia opposition United Opposition ule wakiuga Gachagua ni agithukagia opposition ire na umane ati ungiheria Gachagua gutiri opposition na ndamwiria ngimwira Gachagua agikoma wiki imwe niothe mwambagia kuga na gukiretwo katigo mwambagia kuga Gachagua tu wika agikira mugaga opposition ya gaeto na kwena Karozo kwena ari angi so agikorwo na tiuru Gachagua gukorwo gipure party nene ya opposition tondu by nature
nĩ Ngai ũmũhete ũhoti ũcio. Ona ciara cia moko ici citiganaine, no ciothe nĩ irutaga wĩra kĩ mwega na irutaga wĩra hamwe, no citiganai he kĩmwe rĩngĩ kĩruta wĩra mũingĩ gũkĩra kĩ iria ingĩ. Ũguo thĩinĩ wa opposition maruta wĩra me kĩndũ kĩmwe, no kũrĩa by nature Gachagua Ngai nĩ amũnete ũhoti wa gũkorwo nĩwe ũraplay part ĩrĩa nene. Ũguo ũcio araigirie ũguo mũtumia ũcio nĩ arĩhirwo nĩ itumbĩ, na mũtumia ũcio arĩhirwo nĩ itumbĩ rĩrĩ Gachagua banga thabarĩ ya gũthiĩ US rĩ, nĩ moĩ mũtumia ũcio nĩ akona arũmĩrĩri aingĩ mũno kũrĩa Amerika, na itumbĩ meciragia atĩ mũtumia ũcio nĩwe ũtũmĩte Gachagua nĩ andũ a Amerika, which was not the case. Na rĩu nĩ makĩmonire kando na akĩneo kĩrĩa aneirwo na akĩambia rĩu gũkĩrwo rĩu ũrĩa ũkorwo akĩhũra Gachagua. Rĩu ciro wao kĩrati mũtumia ũcio aragweta na mũno mũno ambĩrĩria na kũhũra Dorcas, na Dorcas nĩ ũkĩũĩ nĩ mũtumia wa Rigathĩ wa Gachagua. Na niĩ ũngĩhũra mũtumia wakwa nĩ ũhũrĩte kando ũhũrĩte ũngĩhũra mũtumia wakwa nĩ ũhũrĩte. Ambĩrĩria na kũhũra Dorcas akĩataka ũrĩa atakaga hunjia hau ũguo, na ahũra Dorcas agĩcoka rĩu akiuma akĩambia kwataka Gachagua kũringana na instructions iria arakĩona itumbĩ. Rĩu meciragia kaũndũ kau nĩ gĩgũtũma icera rĩa Rigiji kũrĩa Amerika rĩ rĩhane ta rĩagagaya agĩkwambrĩcwo nĩ andũ. Unfortunately rĩ akĩambrĩcwo maita ngiri nĩ andũ na agĩkenerwo mũno kũrĩa US nĩ andũ. Rĩu kaũndũ kau no gagĩturĩte mũtumia ũyũ, na gatimũturĩte hanini, nĩ kamũturĩte mũno tondũ ũhetwo mbeca ũrute wĩra fulani ũgacoka wĩra ũcio ũkaga gũsucceed rĩ nĩ to ũhetwo wĩra ũgirie Kijana Msafi kwaria kĩroko gĩkĩ gĩkora nĩ aroka nĩ aria na wĩ mũrĩhe rĩ no ũkĩigua ũru. Rĩu mũtumia ũcio ena maturo maingĩ mũno na nĩkĩo arathiĩ na mbere na kwaria ndeto njũru cia Rigiji, akaiga Rigiji nĩ ũthũkagia opposition, ona itumumu nginya itaigua ciothe nĩ ciũĩ Rigiji no prayer party na mũno thĩinĩ wa opposition, ona itumumu na itaigua nĩ ciũĩ ũguo. So no mũndũ mũkĩigua ngĩciria ta mũtumia ũcio atĩ Rigiji atĩ anga nĩwe arathũkia, atĩ Rigiji anga ndasupportaga andũ ake. Mũng'ethanĩro rĩ nĩ gwĩtũma, mũng'ethanĩro nĩ gwĩka atĩa nĩ gwĩtũma. Wetũma waiga one term rĩ ti Rigiji ũrateithia, ũraiga one term nĩ tondũ wa mathĩna marĩa wĩkĩ wĩnamo. Ona Rigiji one term yake rĩ aramiuga nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa nake arĩ no ĩtona nake no Mũkenya. So Rigiji arehete ũhoti wake, Kijana Msafi akarehe ũhoti wake, Chuma na DPP na Kĩaria na mũndũ ũrĩa ũngĩ mũndũ arehe ũhoti wake, tũkombore bũrũri tondũ o mũndũ harĩa ũrĩa aritũhĩirwo. So kuga one term rĩ andũ nĩ meherie ka entitlement gaka. Kuga one term ti Gachagua arateithia, kuga one term ti Gachagua arateithia. Ũmenye Gachagua rĩ thirikari-inĩ narĩ no ũhoti wa kwĩra William Ruto nĩ tũikarete tũrĩ andũ aya mbia biũ. Arĩ no ũhoti wa gũkararia William amwĩre mahũra rithathi biũ. Ndikanamanyita twambe twĩtĩkĩra atĩ Rigiji arĩ no ũhoti wa kwĩra William tukure no agĩka atĩa akĩrega amũkararia rĩ akĩingatwo thirikari-inĩ. Aingatwo thirikari-inĩ rĩ agĩũka na wendi mwega wake akĩnyitana na ithuĩ na o mũndũ na itũmi ciake ciorĩa hinyĩrĩrio nĩ thirikari no tũmĩke atĩa tũmĩhamũrithie. Ũguo hatirĩ handũ Rigiji atĩ aragunĩka we waiga one term, nĩwe ũrekombora. Andũ arĩa marĩ gĩthaka kũrũĩra wĩyathi ya maithe maitũ rĩ no amatũmĩte, no amarĩha mũcara, no amarĩha mũcara rĩrĩ rĩtana ĩtiguo rĩrĩ rĩtana. Na arĩa maiguire matikwenda rĩtana rĩu magĩthiĩ kũnyitanĩra na ngati na ũragani rĩ nĩ magiririe tũkagĩa wĩyathi, matiagiririe. So we waiga one term rĩ ti Rigathĩ ũrateithia, waiga one term na weteire Rigathĩ akũrĩhe agagũkũrĩha ũkambia kũmũruma rĩ mbara ĩrĩa tũrarũa rĩ nĩ ya kũhonokia bũrũri na ndĩrũgama nĩ tondũ waku. We sema two terms zako thiĩ na mbere na kuga two terms ciaku wĩeherie ithuĩ tũthiĩ na mbere na thabarĩ, because no nginya tweherie mentality ĩno. Waiga one term ti Rigiji ũrateithia, nĩ ciana ciaku ũrarũĩrĩra, nĩ future yaku ũrakombora. William Ruto ta rĩu andũ othe ici mamomorereirwo rĩ Rigiji nĩ endagia, twambia hau Rigiji nĩ endagia thoko nĩ mũmomorere nĩ mamorerwo no ũmũthĩ ndatetera andũ arĩa maramomorerwo ĩtiguo. Koguo kuga one term ti Rigiji ũrateithia we maũndũ marĩa wĩkaga ũrĩa William Ruto areka atĩa arakũ affect. Ũguo niĩ njĩra andũ a US na njĩra andũ a America mũtumia ũcio ũrĩhĩtwo nĩ itumbĩ wĩra wake athi media platform-inĩ ciake no kũruma Rigathĩ mũtumia ũcio mũmũigino nĩ arutaga wĩra mwega mũno wa gũcambia hunjia na makanitha na kũmahũra. Nĩ arutaga wĩra mwega mũno ũcio. I think that is her calling. No nĩ aragia matũhũhũ hĩndĩ erĩga kũhenania atĩ twarĩhirwo mirioni 10 atĩ we nĩ aragia matũhũhũ nĩ njũĩ agree nĩ aragia matũhũhũ no area yake ya calling nĩ ya matũhũhũ macio aragia rĩu yake. No raini ya siasa mũndũ wĩ US iwe hau ũthikĩrĩrie mũndũ wĩ America andũ arĩa me diaspora
raini ya siasa maundu ma siasa uria marathie na mbere uria mabangitwo uria turamatindika mutumia ucio ndamoi gutiri kindu oi na riria riothe mukuigua kiaria siasa kwa kiaria matuhu tondu gutiri maundu ma siasa oi we ni focus na sai we ni focus na gusambia ndu ni focus na kuringa kira raringa iyo ni calling yake lakini siasa mutigetikira kumuthikiriria inyuthi gwake platform ni muthikiririe sai na ndeto irege matuhu na kina sawa no twakinya ni siasa tigai guthikiriria matuhu tondu siasa ibada cio na ndamenya kuri irorete na kuri ithiete ni mundu uhetwo kiria kinetwo no riu ri ndimwire I dare you rokaga hau daily mathaa matatu kuhura gacagua tuone kana egutiruka ona iji imwe I dare you thabarĩ ĩrĩa twambĩtie ithuĩ twahenie nginya maica maitũ tiga we ũretia koini atĩ nĩguo support Gachagua atĩ tondũ nĩ wonirwo nĩ itumbĩ hau tondũ warĩ kokonaizo nĩ rigiji ũkambia kũmũra ithuĩ tũheanĩte tũkaheana nginya maica maitũ na thakame itũ ku make sure nĩ twakombera bũrũri wa Kenya na gĩkorwo nĩ twĩhobete ũguo wothe do you think mũtumia ũmwe aikarĩire njũng'wa handũ kamera-inĩ atĩ no arũgamie ũrĩa tũraruta kweri do you think he mũndũ wĩna hakiri njega Mũkenya moco mũndũ arũrĩrwo rwitũ ũngĩthikĩrĩria mũtumia aikarĩire njũng'wa handũ maũndũ marĩa tũreka atĩ ambie ku compromise na Rigathi thabarĩ ĩrĩa twambĩtie ya gũkombora bũrũri Rigathi onake rĩ nĩ shareholder ta ithuĩ we are all shareholders we are working together it is a teamwork we are team players all of us o mũndũ na namba yake anyitĩte Rigiji ndangĩruta wĩra we wika kijana ndangĩruta wĩra we wika o mũndũ na party yake atia arapũrĩ no mũndũ wĩ hau areciria atĩ no athararie angĩkorwo no athararie rĩ tondũ akĩhũrĩte kanitha mĩaka yothe rĩ he kanitha ĩmwe waigua hinge ndigwete ona ĩmwe gũtirĩ rĩa he kanitha ĩmwe hinge tondũ nĩahũra kanitha nĩ succeedite kũhinga ona ĩmwe he mwehinge he mũhunjia ũrĩ waigua atĩ nĩ aregire kũrũa kanitha na kwa hingo tondũ wakĩari nĩ araririe so aikona nĩ metwo gũ succeed kũhingithia kanitha nayo nĩ raini yake ya kũihũra rĩ na igaga andũ me wĩra rĩ siasa nĩ cia kũhota kweri surely niĩ ndamũrĩria ndaigua gũtheka onake akorwo wĩra akiuga andũ me wĩra wekĩrĩ wĩra arakĩra andũ magũre ngakĩanga andũ akĩrĩ wĩra onake ndikananyita so aikona nĩ metwo nĩ kũhingithia kanitha nayo nĩ raini yake agerete rĩ siasa nĩ cia kũhota kweri so andũ aitũ arĩa mwĩ US mũtigathikĩrĩrie matũhũ Rigiji is a player partner in the United Opposition. He's a key player. All of us, we are team working, playing the game together. O mũndũ kũringana na capability yake na ability yake harĩa bangĩtwo. You contribute in your own capacity to make sure nĩ twarehe hinya witũ hamwe tũinũkie William Ruto tũkombore bũrũri. That is what we are doing and that is our business. No mũndũ ũngĩwikarĩte handũ akone obia mwena otone ne obia mwena ora kabia gutuhura ri it will not make any sense bana it will not make any sense. Number 2 the woman, you know, she doesn't have even a political content. She's so blank to an extent on a understand that kona ginya knowledge ya understand what goes on in politics. Udegire akiuga ate Rigiji ate ne maregire kwa point no gatongoria. That is bullshit. Hiyo ni upuzi yako nayo. We are very sharp to that doge tutigitangatha no gacida na William Ruto thaici ndio no mũrahauntia andũ how sure chuma tungitangatha thaici 1.5 years away the elections. How can we declare our presidential candidate at this time? Surely could come put into risk muno could come expose kwa William Ruto dekora gwa bitu giakinya kou si ni kweli Kibaki atangathirwo kiria mweri wa 10 tugithirwo na December 202 ni coalition ya Rainbow kana tiguo githurano kirio hanene aya William Ruto ndatangathire Rigiji mweri wa 5 biũ tutigithie mene tutigithurano ni tugatangathia Rigiji so huyu mama hezi elewa hizi maneno we no kugamba kana turu haria maundu ma ndangota ku understand. We shall announce our flag bearer we as United Opposition few months to election and that is where we are. All along mwaka uyu na nuthu wiha gatagatiri Rigiji ajitume Kalonzo ajitume Martha ajitume Matiang'i ajitume Eugene ajitume kina Sifuna ajitume andu othe mejitume across tucokanĩrĩrie them is one term could depopulate William Ruto. That is the aim. So along the way tutaketi chini tukubaliane. So andu itu mugena patient mutigathikĩria guruki Wanita, and that is why gaya hetakanya ukorwo ndi siasa at a time like this haria hothe hena confusion igeka atia garia haria hothe hena turutithanagia na Rigathi wa Gachagua. I know his heart, I know him very well. Nijue maundu maria endete na maundu maria atendete. Nijue kura tumite na kura turorete na ndingĩtĩkĩra andũ aitũ maheo confusion. So watu wetu wa diaspora
mutigetikire guteo ni muguruki na ru ngorie turi o hau ri ni ndironire inyue ngina kema kia DCP yani ngina birthday ya mundu wanyu mutingethi go support birthday mweshimiwa birthday tona agiteithio ni andu a UDA ni murathukia maundu maya muno Githaiga ri birthday yake ri birthday ri ikorwo kindu private taru ndai na birthday last year ni makana maheni he mundu wa UDA wa DCP ono mwamenyire ndai na birthday ndiamerire twamehithire muno na tondu twarire nyukura twari birthday yakwa ri ona nitwamekirio nia ona nitwekire horo wa media no bisa twekire atia birthday koragwo ikindu ri ni kindu yaku private birthday umelimitaga na gwitira arata aku arora igua at that time ni orenda meke atia moke birthday titohiki kana othoni kana mathiko kana welfare ngio othe uranika birthday ni kaundu mundu alimitaga ugekira limitation ya ngwenda so and so moke ndiye kana wanyita na uria na ginya na ikundi ciothe iria ikoragwo kuo ci existence ya welfare ri ndigwicira gwe kundu na kimwe kia welfare kinyitanagira birthday ndigwicira gwe kundu na kimwe kia welfare kinyitanagira birthday kiume muno angikwa ati no birthday ya mundu wothe ndikanonyita gutiri kikundi ona kimwe kia welfare kinyitanagira birthday so birthday ni iruga mundu athondekaga ugeta andu aku 5 10 aria ukwenda murianire mukenanire tondu waruga mwaka ungi niguo no ti iruga ati ungiuga ati ngwitanite andu marega guka na taru ni ndendete guthie kiria nyamu ya Githaiga ndanjitite na otondaiga mundu agitaga andu aria ukenda kuhinda riu na ria ndonire ng'enda-ini ni gwa complain muno andu matinathie ri twari na Kiari Kenneth murata wakwa mweshimu wa kuria rari na twari na Sege Paul Sege uria wa kiria Kamau Wainoga toikarite handu twari nao handu kamucemanio twona uria gwa complain mundu gwitwo Githaiga ndanathierwo ri ngimera tuhurire Cukura turamona kuu atwe location tweke atia tuthie na Kiari akihurira Cukura akimune location ngira Kiari nituthie mwanake ucio akione ni twakika atia ni twakenyitania nake na twifarani tugithie ri ngiona ninge mambia kuga tutam ngiona ni mambia gucenjia direction ya maundu ngira Sege no watu driver ngira Sege hudura ngari tucoke ona ungenda kwa thimu thaici hure Sege haha kana Kiari no uguo niguo mekwira ni ndameria tucoke we thimu iha wenda kumuhure omurie na tugicoka ndonire ni mambia kaundu kau ni kambia kwa mwerekero ungi ni tagatuo siasa nwanyitai ngimera tuthie tu haria twari ngimera tuthie ri ni ndonete tari o bathi ni kundu marega gwithie na kwina keki na tondu Githaiga ni mwanake mwenzetu na tutingikihura mwanake mwenzetu ri na no etumaga ri ni tuthie tugeka tukamwikira mwaki na tukimagara no ria ndonire ni mambia ciaca ingi cia tutam hau gika atia ngira Sege ni tuhunduke twacokeire haria bustani no twacokeire actually ni ndi na uru na Githaiga na ni ndingira kuhura mwanake munini no njire Githaiga atiriri ni tunyitanagira maundu-ini thondeka hiki Githaiga tuguka muno thondeka thoni tuguka muno Githaiga thondeka igongona ringi rina uritu rina weight maugongona maria traditions tukimenyerete andu manyitanagira tuguka muno na Rigiji ni anyitanagirira na ni tariu ri he mwanake witu iriga kuhurirwo kuria Nyeri wetagwo Theuri wa Wanjiru mwanake ucio tukoragwo nake kwa DCP na ni atuteithetie handu hanene muno na riona ile mutino kuria ri Rigiji ni arugamia na mwanake ucio na mureira mureira ni arugamia nake na mwanake ucio ona inyu andu a DCP arugamia nake ithu andu a DCP ri ni twarugamia na mwanake ucio gwitwo Theuri wa Wanjiru to ni umwe witu tutingimurekereria riria aroicia rekire uthoni ri mureira Rigiji ni arugamia nake biu ona ithu ni twarugamia nake na tugithi gongona mureira itiguo hindi ra ritangirwo ni mundu gwitwo Gathoni wa Mucomba ri Rigiji ni arugamire nani na njira ya kuhe wakiri konda haire wakiri ri ni nguthite bia kandi ngihuthirite no anjirie ndugethinie Rigiji ake provide ake wakiri uria gwika atia ukundeithia cira-ini ucio no turugame ha tuge Rigiji ndateithagia andu amena o timu-ini kada meciragia tutingiruta wira ucio no tukore tukiherania kati horo ama uguo uringira Githaiga ni atiriri away from birthday Githaiga ri banga uthoni kana uhiki kana igongona ringi rina weight riramenyeka niki ureka
na ithuĩ andũ a DCP nĩ tũgũka na ithuĩ tũtigũthũire na tũtirĩ mbara nawe no kwĩna andũ marenda gũ take chance ĩyo andũ arĩa mathũire rigiji-rĩ tacio aokira ndicio-rĩ arĩa mathũire rigiji-rĩ rĩu nĩo monete kanya gakoya platform ya Gĩthaiga kwambia kũhũra rigiji no hatirĩ handũ rigiji arokĩra mbathi ndĩcua-rĩ ndĩmũrie nĩ andũ igana DCP makona mbathi ndĩ mwaka o mwaka rigiji nĩ agĩthiaga ona hena mbathi ndĩ ona monete rigiji agĩthiĩte cua-rĩ ona kama mwena rigiji nĩ meka mbathi na ndetaga andũ meka mena family mena ciana ciake ona rigiji by the way rĩmwe nĩ meka mbathi na ciana ciake marĩ atatũ ona merega gũkorwo nayo kandivo mũthenya ũngĩ yakĩmwana gĩake we na ciana ciake na mũtumia kamaya marĩana ĩtiguo so tũtingĩhĩka tũtige kũrehe mbara nginya kũrĩa gũtarĩ niĩ ndĩ ta mwaria wa mbeũ njĩthĩ wa kĩama kĩa DCP Kiambu-rĩ na ndĩ ta mũndũ wa moko wa rigiji-rĩ Gĩthaiga gũtirĩ handũ erĩgagĩrĩra rigiji gũtirĩ handũ ithuĩ andũ a DCP twahetwo invitation ya birthday atĩ gũtuĩka nĩ twa decline gũtirĩ handũ rigiji etĩtwo atĩ nĩ atĩra nĩ ndũngĩtĩra handũ tegwĩtĩtwo ona ndũĩ kana wagĩrĩirwo gũkorwo hau ona ũtakĩũĩ kana wagĩrĩirwo ona ũtakĩũĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere niĩ komenya ndoneire ng'enda-inĩ-rĩ so invite ya tũtihetwo invitation hau hatirĩ handũ ithuĩ tũrokete andũ a DCP harĩa tũgokĩra mwanake ũcio tondũ no tũmwendete tũtingĩmũhũra ithuĩ-rĩ nĩ abange kaũndũ kangĩ nĩakĩo hiki tũthiĩ tũmũ-support tũrũgame nake nĩakĩo thoni tũthiĩ tũrũgame nake right na ũguo nĩ nĩguo ingiuga na andũ matige ũhoro wa entitlement niĩ ndaiga waiga one term Tirigathe wateithia waiga one term Tirigathe wateithia andũ me one term asa ona tarĩu ũyũ ona tarĩu ũrahũra Gachagua-rĩ hakiri ciramwĩra andũ US mabuataga Gachagua gĩtũmi kĩarĩho nĩ itumbĩ-rĩ hakiri cieciragia onake eciragia mwene andũ mabuataga Gachagua kũrĩa US nĩ tondũ wa hakuna kitu kama hiyo mũndũ wĩna maitho nginya ũrĩa ũtaiguaga nginya ũrĩa ũtarona mũndũ wothe arakĩona rigiji-rĩ wĩra ũrĩa araruta-rĩ nĩ mwega nĩ atũteithĩrĩria gwĩka atĩa kũrũa mbara gũkombora bũrũri so organika rigiji andũ arĩa ma-attractĩte-rĩ ama-attractĩte nĩ tondũ wa maũndũ marĩa we areka makuonania zeal na passionate ya gũkombora bũrũri kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte rigiji akorwo akĩendwo nĩ andũ nothing else so andũ matige gwĩciria atĩ tondũ nĩwaiga one term hau thikũ ithatũ-rĩ atĩ andũ nĩkĩo mabuata rigiji rĩu waiga two term atĩ andũ nĩmekũra hapana asa thabarĩ ya gũkombora bũrũri yambia na we mwene na watu wako huru wewe waigua nĩũkwenda kuga two term twĩna andũ igana na two term gũkũ na nĩ arata aitũ so you have them they are our friends nĩ tũmoragĩte hekorwo tũmatwarĩte so it is a free will it is a winning by a winning seller it is a matter of making your own choices wewe wona nĩ ũkwenda kuga two term-rĩ dunia haitasimama kura ni yako weka mahali unataka ithuĩ ũrĩa tũraiga one term-rĩ wachana na sisi tuseme one term no tiga kwenda gũtinda ũgĩkĩra maũndũ manene hapana na watu gũthiĩ we thiĩ tukaiga two term ciaku sisi wachana sisi tuseme one term yetu na hata kama tukisema one term hatusaidiki sio wewe unasema ni sisi wewe kama utasema two term usaidike well we wish you well songa ukisonga turwire ki ona atire bata tukĩrĩkĩrĩria tondũ ndĩrona mwerekeri witũ agĩtwĩra mathaa nĩ mathongire gũthonga tukĩrĩkĩrĩria no ndĩrenda tũrĩkie na kaũndũ ka mũndũ ũkĩũĩkaine ta Ndĩndĩ Nyoro kũrĩa kĩharũ mũthenya wa ira nĩ tũronire wabici cia ACC ikĩhingwo nĩgetha ndakahingũre tondũ nĩ kũratuĩka harĩ na mũndũ ũngĩ mũnene ũrarĩ ũkĩhingũra kiumia gĩkĩ gĩũkĩte hihi we woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ ndeto ĩyo yothe kĩũria obici icio ciakĩtwo no nĩ Ndĩndĩ Nyoro aikoni Ndĩndĩ Nyoro wakĩte-rĩ ũcio mũnene ũrokaga kũhingũra apart from Ndĩndĩ-rĩ arĩ kwake aregete gũka nĩkĩ we mũnene ũroka kũhingũra kĩndũ ũtakĩte-rĩ we wĩna mũtwe mwega kweri no kwa mũnene wa thirikari yothe mũnene wa thirikari aregete gũciaka nĩkĩ input yake igĩakwo-rĩ yarĩho we yarĩho input yake igĩakwo okorwo input yake ndĩarĩho-rĩ ona ndabatiĩ gũka kũrenga ribbon so mheshimiwa wa Kĩarũ Ndĩndĩ Nyoro-rĩ ena raiti ciothe igana kwa igana ona gũtua nginya mũrango ũcio tondũ nowe wagĩkĩrithi nowe yakĩmĩakire na nowe ũngĩkĩripĩa ena right o yothe ya kũ make sure nĩ athiĩ against acio marageragia kũmũhingĩrĩria obici ĩyo ĩhingũrwo amĩlaunch officially ĩtige kũ-delay motungata mambie gũthiĩ na mbere andũ aya nĩo twenda bũrũri ũyũ wa Kenya rĩu andũ hinga ciikaĩte kwa Nairobi obici nĩ yarĩkire na arĩa makĩirwo kũu macibu na arĩa angĩ nĩ gũthĩnĩka marathĩnĩka tondũ maraoperate tũnyũmba-inĩ tũru mũno na rĩrĩa Ndĩndĩ athi kũmĩhingũra nĩguo andũ amathamĩre gũkũ motungata magĩre-rĩ nĩguo nginya ũgĩthiĩ obici ya DCC kana obici ya cibu
uraikarira giti kiega hau uguo nginya no hoyo kahua weteiro hingirio motungata ri athie kuhingwo niguo ndoke mateithike ri we nawe kuraiga hindi batie kuhingurwo nginya rio kaima Nairobi urihirwo ndege wigirwo mugeka mutune uhuthere budget ya milioni 2 guka kuhingura ofisi yakirwo na wetu wa miakire iyo yote ni upuzi na hau niho mandakaragiria mundu ucio endaga huthere budget ya milioni 3 guka kuhingura ofisi atakire niguo yoke na ndege mugeka mutune indo ciothe na ndu ciothe urimo mutheri are siasa ku so ndende ni arekire wega na ni ndaugire atiriri na ni muyo uguo angikorwo ndetagira Wanjiku ri ndetagira Wanjiku arutirwo wira na angikorwo idea ri ndetagira wira not personalities ri ingia gutetera ndende niki agithi kuhingurira andu facility iyo ikumateithia ingia kumutetera niki na ndende urona athiete ateta koretwo ona ni kuragiria andu harambe ona nakirikia nakiumukania araugithia andu one time round ndende riu ri one time ndangihota kumiurira tondu ni ritana ria andu na ritana ria andu imutongoria ri ndungikara into isolation we waika no nyita so ni njire ndende uguo raigura andu akero makwira one time raini ni njore no uthie kwira Babu Owino na Sifuna movement yo yao othe turaiwa undu mo one time no wingire mugithi-ini wa Matiang'i na Rigiji na aria angi ona mariga one time riu raini ni njore so ndende atue matua na ndimwire by the way on a friendly will na no angiremwo ni kujoin mugithi wa Rigiji wa one time ri aremwo ni kujoin wa Sifuna wa one time ri ona kenebia wake wa one time ni tugubuata mwanyita ona kenebia ki ona kenebia wake wa one time ande mugithi-ini undu bata ni atirire ngari icio cia one time igacamania stage ino ndende ambie movement yake aumite na kero na one time yake no akeigwe he mwanyita na ehe no ambiriria ri ambiriria andu ni megwika atia andu ni mekuingira Sifuna arambiirie andu maraingira Rigiji mambiirie andu maraingira riu ambia mugithi wake ri bata mugithi ucio federa na marangi na one time ri ambia kura kingora kia one time ri mugithi ucio ndukwaga andu destination igakorwo imwe Rigiji ndende Sifuna Matiang'i andu acio othe wa marehe hamwe o toria Ngai aturaga muoyo maya Ngai ruto ndakahota kuhura andu acio ndakahota kumacinda namba acio ndakona agatigwo na milioni ta 7 ndakona no guo ithu niguo turenda tunataka watu wote wakuja one time uone withu turenda by the way andu othe ni moka one time munya ndarokire one time na ithu tutina bara nake na sisi hatuna vita na yeye na kaya kawira Mwangaza ndarokire one time etiguo so andu ni mathina na manambe na kuingira one time so ithu ndende twara mwiroke aingira mugithi wa Rigiji na Matiang'i kana aingira mugithi wa Sifuna kana ambie wake ni oko na driver ri wake ni ukura na wambie kingora ni one time ndekwaga ki ndekwaga arumiriri ndekwaga arumiriri bora tu tugathie destination ino imwe ya kuinukia William Ruto na tondu tugagikorwo haha uguo akiuga Ruto tugakimuinokia ri tugakiona kana ni agakiinduka ni agathie tugakorwo haha no ndathi ni kwenda kone kwenda gwake ndangithie ndathi ni kwenda ndathi ni tola no radio nda kuigaria nyumba tonu urenda radio nda kuigaria nyumba tonu urenda akoigaria tondu hoti waku ni weka atia hoti waku no akinya muthia radio nda kamekira nguvu riu State House tukamekira nguvu tondu William ni arenda tondu hoti wake wa kurwa na ithu no wakinya muthia State House tumekira ki tukamekira nguvu tuthi tuhitithie mundu ungi okay ingirite bas na tondu tugire cio ni watire handu iragithie igathia kiaguro twari o haha uguo maundu maingi maria mekikite tugitoirio haha uguo ari twagithie two term kana agithie one term tugagikorwo haha uguo na nikio ngwira by the way hari urerorera ni wega subscribe niguo rira twakorwo tukirekereria ka video ugakorwo ukiri mundu wa mbere gukorwo kirorera tumana Honorable Kijana Msafi na tugukorwo tukirekeria hau tondu ndeto ici twakiugire ona tungiciaria wiki ino yothe tutingecinina nikio tukaga itena tugathie uguo twaritie maundu oria maragikorwo makiyumiria tugathie uguo na Mheshimiwa Kijana Msafi koguo niko kinya hau andu ni Kikuyu Star TV getwo DPP Mheshimiwa ugo horo na ukine ucokereria andu aya na njuge horo namba yakwa ya thimu ni 0706 227 959 0706 227 iyo ni namba yakwa ya thimu kuria ngenda-ini no nyone YouTube channel etagwo Honorable Kijana Msafi TikTok Honorable Kijana Msafi na Facebook Honorable Isaac Mungai Kijana Msafi ginya hindi ingi Ngai witwa mwende Ngai witwa muikarie na murore magokumia asanteni sana.
Yes, thank you very much. We rora nginya haha gutukwira we be true fan na ngeithie Jerry Kirema ucio ndariaga gukinya nginya haha muthia-ini nikio no nginya ngamutambura na andu aria ongi othe maiko magikinyite nginya haha na njitha Karanja wa Gatwa ni handu ni Hachuma Moto TV ni tuma na mundu kekene ta BM Digital niwe ukiuma director witu munene muthenya wa muthenya tukiuma na Ndata Ngahu TV tuma na Movies TV ni ndamona guku koguo na ni tuma na Kikuyu Star TV na Hon Kijana Msafi koguo ni thengio muno haria werorera ririkana go subscribe na ngikona handikitwo namba ya thimu hau uguo ri no ukigerie ku reach out ungikona kiuria kana any other inquiry ungikona nayo no ukinyire through namba iyo kinya muthenya ungi tuga ni thayo kwa heri tunaka press yani kimegutha ihenya